Tharĩkĩra cia kĩũteti iria iratũngio atongoria a mũng'ethanĩro hĩndĩ ya mĩcemanio na mũingĩ ithiĩte na mbere gũkũmithio nĩ akenya a ikĩro ngũrani. Ikundi ithatũ cia wĩroreri na ũthũrimi wa ithurano Transparency International, Mzalendo Trust na Center for Multi-Party Democracy ikiuga ngahĩha ici irĩ na ũhotekeku mũnene wa gũthoga meharĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ikundi ici ciugĩte kũrĩ na wagagu mũnene bũrũri-inĩ kumana na ikundi cia nyanake iria irahũthĩka gũthararia mĩcemanio igĩteithĩrĩrio nĩ maabithaa a borithi rĩrĩ rũhonge rwa ũgacĩru ruorotetwo nĩ gũkoma wĩra-inĩ. NSIS totally asleep. They don't give government accurate and correct information on what is happening. But ask yourself, why is it that only chaos are erupting in opposition and not in government rallies? We also have agreed that the issue of violence and use of guns in politics be dealt with. We don't want this to fester for too long because it is not helping in our democracy. Oho atongoria a ikundi ici moigĩte kambĩini cia tene iria iratwarithio na mbere nĩ mũgarũ wa watho na kĩhumo gĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩrahũthĩka gĩtiũĩkaine. Our concern around the early campaigns is that no one is monitoring that money that is being used on the early campaigns. It's coming from the public coffers, it is illicitly acquired, it's dirty money, it's coming from outside the country, it's coming from people with conflicted interests who want procurement deals or want other things. And you know our people believes in money, so that one is going to influence. So the issue of also the campaign financing is also a problem when it comes to women campaigning versus men. We need the campaign financing law to be put in place and the attendant regulations. Otherwise, many young people and women will not be able to participate in elective politics because of the high cost of campaigns. Hamwe na ũguo ikundi ici itĩtĩrithĩtie no mũhaka register ya aikia a kura ĩthũrimwo kumana na mathenya marĩa marĩ kuo gũtigĩrĩra gũtirĩ na ũcuke o wothe harĩ register ĩrĩa ĩkahũthĩka gĩthurano-inĩ. We should have a proper audit of the voter register because some work was done by ELOG and KPMG and there were some gaps that were identified. We think we need to have a very thorough audit so that we have a clean voter register. Ikundi ici no irenda mĩtambo ĩrĩa ĩkahũthĩka gũtũma moimĩrĩra ma gĩthurano ĩthũrimwo wega rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi birioni 60. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.